Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Thengi muno cia gicokereria ninge tumagwa muno kutabana iko gwatherwo kana muthu turarĩrĩria uhoro wa gucenjia mwicirie uri maundu maria urekaga andu aria urari nao last year ni gutigirire mwaka uyu ni wakorwo ukigacira na muthuri umwe ti muthuri kana muthuri etagwo Kimani wa Magui ari haha ko hao gwitũ gwa Gikuyu TV anjirire atirĩ ati no kondo na thama nyumba ri ni ubatara gucenjia tundu tuigana na mwaka mweru ugahuta giti ugatwara mwana uria ungi ugacenjia curtains ukona ona nyumba yo ina change na ngwiciria horo ucio niguo twarĩrĩria muthenya ũmũthĩ Reverend Karanja. Yes. Rĩu rĩ niĩ ndirafĩrire last year rĩ njagĩrĩirwo nĩ gũcenjia mwaka ũyũ ndĩhe kamweke ga kerĩ. We ũrafĩrire last year hena bata tũhe the second chance nĩkĩ nĩ tondũ twa breathe twĩ muoyo mũndũ mmoja ria atĩrĩrĩ atĩ okĩra kĩroko wa mbere atanakoma kĩroko aikagia slippers rungu wa gĩtanda nigetha kiroko okira ri ito kiroko kana rucini cieri njega okira rucini ri aturagia maru akagucia ki slippers in the process ya guturia maru akigucia slippers ri akarikana afate kwira Ngai thengio ara na mbere guturia maru akena mwathani ndagucokeria ngatho na athekagia kanjira ati ekunyaga ũguo akayona yes ndi muoyo na to ni ekunya ũguo amenya ni a breathe na ni na mbere ri na nĩguo haleluya ithatu kana inya akamenya atĩrĩrĩ then I'm not supposed to give up koguo fatire kwe another second chance onoko maundu makwa ni magire kwagira mwaka ucio urahetũkire kuri maundu ingika kwitu maundu tuigana tunini muno ingicenjia na rimwe tufata gucenjia maundu maingi rimwe tufata gucenjia kaundu kanini muno ka mistake kanini muno twekire kaundu kanini muno twekire kau tungitigire gucenjia mundu rindu no gucenjia wothe rimwe ndogira atiriri don't expect to see a change if you don't make one ndugetekire na ndugeterere kuona ugaruruku aiko we mwenyewe ndwikite na no nginya twitikire mwira kutugia atiriri no nginya twitikire ucenjia riri you change your thinking kire tutumaga andu moko mena thina munene is because they don't change their thinking meshiri ni mokira kitu mundu mothe majige meshiri ni maku success na failure yajige meshiri ni mamundu na tugia ucenjia our thinking muture itu no ko we hard hormone tari tuge domwe bona Mwangi ni atiriri tantu hena hatuthi Nairobi tuthi Nairobi town ri we hauri na we iri atiriri ndenda kuma hau thi hado fulani for example we kore no igwa guthie short call na jitikire ni thikiriria tuhene example ni ugamuga waigwa no enda guthie komatua waigwa no enda guthie short call we Nairobi ri we waragirie meciria maku ukere meciria maku atiriri ndikwamba guthie tondu no hari ande na hatire hado ingithie short call na mukarikana na meciria makaigwa na meciria maigwa ri ukaheca ngari ugoka ukite wakuhiri haria wirire meciria guthie short call ndaki ni haruri meciria makaje gukuririkania washuka ngari ri meciria makuririkania no kuthukaga muno riria wakinya hau na wakora kamurango kau kare fate kuingira no help shafi 16 orore ni riko no kaire kuhingura weka atiriri uhora mark time ta muforithi ugeciria uguthie ku just meciria makuri mukurikanira namo tondu meciria ni maiguaga nonyita no gitwicirie no ginya meciria makura amera ri ni maiguaga na ni mwangiria na meciria mako nikitugirete success na failure yege meciria ni mamundu riu gura kuatiriri no ginya tucenjia wa thinking andu aingi muno ni makiraga mageciria horo wa failure every time na ni ndari hindingi andu agetiriri ati tigai kuweta ngoma maita maingi ukira Ngai tondu ndo mauga atiriri andu mauga ati shaitani cidwe kinya weka kaundu korimu shaitani acidwe at the end of the day aiko kwi handu hara record shaitani acidwe na Ngai oikinya kwa ine wina Ngai 94 wina ngoma 94 na Ngai ni 16 ni la kumiki kaza ka balance Ngai ni 16 koguo at the end of the day mundu rawetwo muno na mundu gwetagwo muno niwe ko we popular ile tigo mundu gwetagwo muno ko we popular gura kuatiriri no gitu cenjie meciria maitu we must accept change our thinking na like gwira mind ni iguaga the desire change
What's that? Tibo ndo maingi muno unafatara. Unafatara tuchejia. Yes, I failed last year. No re uri meshire makugo mafidi atiriri. This year I'll make it. Gutio doge. Tore da wire haha gwishi ne hada wire TV no hinde gigi atiriri. Kwi mundu mumuteka ho twikira meshire maitu. Na gihenda example. Wi kwanyu ishagiri. Ne muigwa kwikirwe eto irimo. Muthuri mukuru muno wina giga rimwe. Ni ihu muno. Ukaje kuina imagination. Kaje kuina imagination. Kuri indo ingĩ kuri maundu mamwe yeragwo. Nduri wa mona ukaje kwina imagination. Riria ukira go tumwo tari wa tata wanyu ndio eta tata wa tata itu tata ucio wanyu wa tata Monica wa kuria gakui bas tata Monica wa tata Monica ri watu mokuo ri maonaga ifefe ria hurutwo ni ruhuo gukona ni irimu riria werirwo ni imagination tondu ni kwi maundu ureciria kwi maundu findire meciria maku na reke gwire tata icio ngimena mundu uri ona maundu moru thiini wake guti hindu kuna ndu mwega ungimena mwaka ukianjiriria guti maundu ukuona mega ma mwaka uyu ugutido kiwa mwaka mu uhana atia maundu mari mothe uri ari professor Joru kuguti ndio professor ile mwaka waku wega wenda gwatiriri no nginya twetikire gucenjia change our thinking your mind has power muturi mind itawate meciria makuri mena power ya kunyita ni magnet iragucia kire kihau gakuhi iragucia kire kindu kiega na no kigucia ki and then again ni makagia muno ni youth aria anini very young people very young youth na tamakari ugigura maragia no make muno na bakari ndo atiriri tuga atiriri your mind is a virgin land and especially to the young people meciria ma mudu munini ni meciria matanditwo kindu ni muda plain ni muda very fertile no rata shibagitira na bebe kamwe muno ni muda plain otana kindu na mudu ucio kiri ugihando nikio wikatia umeraga ni wandu ingiri ma indo ile ungiona indo mahandaga mahanda indo very funny na riu ugakora atiriri mudu ena miaka 19 years nene miaka 19 years ri ma few ugikora maundu maria namo ona capacity yake kiongo ora road 80% ugikira maundu mangi no space ona kwa ni flash ikomo ni ndo mutu ndo mundu no nyita na indo ye create negative na detegeia kwa hotu na detegeia ati no hotani ndu he mundu rugatiriri yes ni da praire wira last year dionire taru noega mundu ucio wagweta miaka iyo ri heo me college na university ma internship ya praire donire he wenda kuikania ndahikanire wenda kuika ndahikire na riu nirigwa mwaka uyu atiriri ndigiona wira ucio ndigiona internship yo muiki ucio ndenda ndingimona muthuri ucio ndenda ndingimona riu kuruta negative mind yo ri kana meciria mau matari mega akiri-ini ri akumaruta atia your friends aria mukoro nao ri they really matter a lot thini wa muturire waku andũ arĩa mũtwarana nao every day aikomaragia negative ri ndũngĩhota kũruta ũndũ ũcio tũraga thĩinĩ waku ũkĩĩra atĩrĩrĩ aikoya nĩ marauga ũguo ri then this is not possible na by the way kwĩ maũndũ tũigire andũ amwe tuga maya nĩ ma andũ amwe maya ti maitũ you know mawĩra marĩa moneka ai mũndũ wĩ Nairobi nĩ wona wĩra mũndũ wĩkĩte ona nĩwe ũngĩkona no he muga atĩrĩrĩ ati nidi na connection kogo digena wira dina connection kogo dinga internship yes dire muthaka wega digyo na muthuri dina besha digyo na mutumia you get kuruta mundu ucio meciria mauri na kumutuma we mwenyewe etekie na arute meciria mauri mundu ucio apati gwika maundu mariko afata gwika maundu maingi muno number 1 arata aria mamuthiurukiririe number 2 arathoma mabuku mariku ara watch video ara watch movie riko netereka contribute to make sure ati maundu mara motheka ri ni magutuma acenjie meciria nonyitha aiko mundu gwitito wauga ati akukuikania kana kagara uti muthaka you know some people meroraga makona atiriri maybe dihana ta mundu ri ogi fulani na thino ri tukona gune atiriri ari matimetikira andu matiri metikira na reke gwire ni ndiretikirire ni ona ndi muno rugo jwani ni muno rugwitu ni ndiraugire ni gucuka gwikira nguo ciakwa gwe thitting ciakwa ndibona gwikira nguo ciene nonyita andu ni matiri metikira na kiona muritu erora akona atiriri ti muthaka no ngore ukura atiriri ona mutumira wona ati muthaka muritu wona ati muthaka kana kijana wona ati thaka ona ko inege ore kwe mundu muona akauga ata uguo akamaitia uri aria mwendete ngoro kathi we no no kuguthira mundu ucio no guthu muno ugithaka nake niki nditondu mundu ucio ri kwi gaini akawakete atiriri ni kwina waya ihaha connecta everybody mariko utiri mundu kia muthuri utiri mundu kia mutumia ona iko hana atia and that's why today
ona andå arä a makorwo na mathä na maingä må no ona andå disabled ona må ndå wä na thä na wake akiri gå tirä må ndå å gä a må ndå wa kå mwenda tondå å guo nä ngai akorwo ä tä rä u å rä a tå wä ka andå nä metä kire nä mä tä kä gå cenjia that thinking rä å rathoma mabuku marä kå nä guo ndauga å rakonect na andå arä kå å rä eka atä a nä kä gä thiå rå kä irie nä kä kä ra build because some people makorwo very low nä å rona må ndå arokä ra tha ithano ndå ya gwä ka atä a na euma na maå ndå angä ka etĩkĩrĩtie erĩte meciria make atĩrĩrĩ rĩu niĩ ngũikara ũguo nginya rĩrĩa ngona kwĩ mũndũ uga atĩrĩrĩ nĩ ndathomire ngĩkĩtie CV online niĩ ndigũthiĩ you know like that ngai abata tũteithie mũno na arĩa mona wĩra ta maka arĩa mona opportunity niĩ mamakagia mũno mũndũ athiĩ nĩ kijana ekĩte kĩnyatha aikarĩte hau reception nĩ ũretwo interview the next time nake ena kabagi na hathutha na rimwe gatiko gakuite kindu ni kabagi ga swag atikona kindu na korwo na hithio na earphones never next interview no earphone ke ona ndeciria ona mundu ikoguo ni kira ino riu weri ndwamenya rauga no riu thiini ni koraba boom boom toto ne rwimbo na ndere we have a serious and tuna thina munene muno and especially by the young people question tu fata kumariria makiria riu ri yes hewe nake mwaka ucio naguo wa last year ri ndwagithire wĩ mũru biũ no rĩu rĩ ndũĩ kũgacĩra kwa mũndũ rĩ kwĩ irathi ũraigua harĩa ndakinyirie rĩ ndiakinyirie harĩa ndabataraga no hau ndĩrĩ arenda na kũmĩa comfort zone yes ndakinyĩte harĩa endaga no harĩa akinyĩte gatagatĩ-inĩ rĩ nĩenda kũiganĩra hau no gutuika o mundu ni ari rimu ya ku improve ucio na kĩagĩrĩirwo nĩ kuga atĩa gwĩka atĩa atĩ kũiganĩra haha rĩ ende na eskume etindike abate hau igũrũ place ĩrĩa ĩkoragwo ĩ njũru mũno rĩ kana handũ harĩa he horu mũno na dangerous mũno nĩ comfort zone maita maingĩ mũndũ angĩkorwo ena comfortable tege gwire ni gucunga wacunga ukariga ni maundu very important thini wa muturire thaici mundu agithi fara gatagati ino thika highway arugame hau narie kwari na thimu hau na arugame hau ahinge maitho hena possibility ni mundu arigwo ni ngari no horo wake uthire handu haria kwehe horu makiria ona ti kwa ngoma ni that comfort zone we comfort zone korwo tu shuku film arire tege gro masofa zetini matura thomari matutinge mundu amona agathia akoma no rimwe ri ona maundu mamutekaga ri twekana nigetha riri twihe out of comfort zone mundu no eke level igi twekagirwo by the way tondu by the name mumira idea ando mekagire gite kia bawe the digital kid do you know that idea and that is very good high school tikoguo high school twekagera twikagira tuti tungi twa chuma nituma ifati na mekira ko they kuhea no get idea that comfort zone and I think that is very good koro andu no matrain and by the way the young people are doing now ona mwana nini gujira sheria tiriri tie ko over protect mwana tie kunyitirira mwana tari itumbi we no dwanyitiriru tie kuga ati mwana waku akirira hanini ugu nwikire twina thina muno and especially the young people the young ladies no mean the young families are doing now muikana akahe muthia vice versa kana akahe ken nikanyina na akagende gake thiko shino kurathi vice versa so we have a serious problem kono twitikireri like twitikire ucenjia yes riu ndere tuikirie yes tugicokireria ri ni kunjira atiriri yes ndagicenjia meciria makwa nayo mitugo ri ndametiga no gicenjie meciria no mitugo no iria na ndio kono gicenjie meciria na tumitugo ndire turi ari anga mwaka ukujokio o uria ngirathirire tiko tugicoke ndeto ni ndatwaririria thank you riu ri riu akirika ringi yarikia guthira ria tabarire eno na no wakigwa uri wagu ni gucenjia no ria itumiria kana makinya mari okoya niguo ucenjie twikirio ringi cokererie tumenye atiriri wacenjia ri ukuguneka atia na gucenjia kuu ri ni guguteithia uria we urenda nitwacokereria twambe twikirie Gikuyu TV Mũrũri wa Mũgĩkũyũ.